Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona
TV Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai. Na wega wa Ngai witu ni unjiganite. Ngagia na thayo ni kumenya ni guthurwo thuritwo na ngamurwo ni Ngai na ngakena ni kwinyihiria Ngai uyu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno agakorwo ahotanĩire maũndũ-inĩ mothe, agakorwo andutĩire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Ũguo ngiuga Jesu nĩ mwathani, ndikoragwo na nganja. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa na wikendi yaku ihana atĩa? Irahanaga atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na ũru, niĩ na nyũmba yakwa tũtirĩ na ũru, twĩna thayũ wa Mwathani. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, Theophilus TV, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie hamwe atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngakorwo na gĩkeno ngĩkwĩra karibu sana. We ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, we ũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, we ũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mabũrũri matũra matiganĩte. Ngai witũ akũrathime na wĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, wĩ karibu sana Theophilus. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthiaga mũkĩranaga na mũgĩtanaga. Nĩ tũthiaga tũkanyita ageni 5, ageni 10, ageni 2, ageni 3, andũ mathiaga mahunjĩtie ngumo ĩno njega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mahoya ma hwainĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na ndiendaga tũkuue ũndũ ũyũ tarĩ mũtugo kana tarĩ kũmenyera. Nyendaga tũgũtue nĩ ũtungata, twamenyerire ũtungata. Nĩ Ngai tũratungata, nĩ Ngai tũraria nake, na nĩ ndĩ na ciũria nyingĩ mũno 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 njũrĩtio nĩ andũ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcicokia. Tũtanathiĩ mũno, kwendaga tũheo rwĩmbo, nĩgetha mũndũ o harĩa ũrĩ wĩre Ngai nĩ thengio, o ũguo tu ũcokerie Ngai ngatho, wambararie Ngai ũyũ, tondũ ona kuona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, wĩna hinya wa gũtorania nĩ kĩama kĩa Ngai. Toguo nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ producer, na nĩgetha twambe twĩtware mbere ya Ngai, twĩre Ngai nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, twĩre Ngai nĩ thengio wĩra-inĩ ũyũ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe nginya kĩgongona handũ tũrarehe mabataro maitũ, handũ tũrarehe mĩrigo itũ, handũ tũrarehe riboti citũ, na tũkoria ciũria ona rĩrĩa itacokete igakorwo no igũcoka, na Ngai witũ agakorwo mwĩhokeku. Ũguo tũheo rwĩmbo, twambe tũgĩe na ihoya, tũcokerie Ngai ngatho, tũmwambararie, tũmũtũgĩrie, na maũndũ mothe nĩ megũka wega, nĩgetha na niĩ njoke ngĩrĩkie. Thank you. Ngwĩhoka o thakame na
Twakũnyihiria muno Ngai witũ na twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Twakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihiria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ngĩkwambararia na ngĩgũtũgĩria mũno, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na nĩwe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ũguo ndĩ wĩra wa moko maku mũthamaki wa thamaki. Ndĩ wĩra wa moko maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi na we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wa mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, ona matukũ macio marĩkĩtie gũthira. No nĩ ngatho we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩkĩ wamũrĩte mahinda maya. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ hinya wa ũtatũ mũtheru, na matũũraga mendanĩte na ngwatanĩro yao ndĩtinĩkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno ya kĩgongona gĩkĩ. Jehova, maũndũ marĩa ũheanĩte kĩgongona gĩkĩ mothe ũmaheanĩire igũrũ. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani na mbara ciothe cia ndaimono, ona ikuũ na mĩtino na mĩrimũ ciothe ingĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ kana na kũrĩ andũ aku kana na kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona kũrĩ bamĩrĩ citũ mũthamaki wa thamaki, itingĩtũkinyĩrĩra nĩ tondũ rũirigo rwaku nĩ rwega na rũtingĩtuĩkanĩka. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia mũno we mũthĩnjĩri mũnene wa nene, nĩ kũmenya ũhotani waku ũrĩa ũratũhotanĩire naguo mũtharaba igũrũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku wongerereke ũgĩe thayũ na ũgĩe hinya. Reke twarie maũndũ marĩa moimanĩte na kũrĩ we gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtarĩ njĩra tũkũgerera ciamĩkĩra Mwathani iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Tũteithie kwaria ũrĩa wĩ waku Mwathani, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie, na nĩgetha naguo kanitha waku wongerereke na ũmenyo wongerereke. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marutĩkaga na arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo na magathĩkĩra mũgambo waku Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga mbuguĩro. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga andũ makwende mũno, nĩ tondũ wa mbara iria ũrũaga na ũkahotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndakwambararia mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maya. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ wega Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa maragia meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ kũrĩ na mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa twĩ nayo Ngai wakwa, Mwathani wakwa. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe ũkuaga mĩrigo itũ yothe. We nĩwe ũtũhũmũraga rĩrĩa tũhũmĩte. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩruta iruta rĩega na rĩiganu, rĩgĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ rĩothe na rĩgĩtĩkĩrĩka gũkũ mũhuro wa riũa. Nawe ũkiuga wĩra nĩ warĩka. Warĩkire igũrũ rĩa gũtuohora mehia, wĩra ũkĩrĩka igũrũ rĩa gũtũhonia mĩrimũ itũ. Wĩra ũkĩrĩka igũrũ Ngai kĩgongona kĩa marĩa gũtũhonokia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrogocwo na ũroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera magakorwo marĩ itugĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Me guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na tondũ nĩ ũrĩithagia na nĩ ũmenyagĩrĩra na nĩ ũmbaga na ũkombũra. We wĩ Ngai na nĩwe twĩtigĩrĩte na nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na tondũ nĩ ũrekagĩrĩria ndwari na mĩrimũ na nĩ ũhonanagia, nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonia na nĩ ũhonetie athuri aya, nĩ ũhonetie atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
Jehova ngoro citũ itikũrwo nĩ hinya na tũtikũgĩa na kwagaga kwa meciria nĩ tondũ nĩ tũĩ ũkĩruta wĩra wĩ Ngai witũ. Ũgĩtũrutĩra wĩra we nĩwe ũhonokio witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai ũtũũraga muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaigua, na Ngai ũhoyagwo na akaheana. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Tũtikũhoya ngai iria ithugundagwo nĩ athuri na atumia, cikerekerio rũĩ-inĩ igathĩnjĩrwo mbũri na igaitĩrwo tatha. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na Ngai ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ na gĩkeno. Ũru ũrĩa twathagĩrĩrio nĩ Saitani nĩgetha atũnine naguo ndũngĩtũkinyĩra. Jehova ikuũ iria twathagĩrĩrio itũnine itingĩtũkinyĩra. Magongona marutagwo nĩgetha tũninwo, tũthire, tũhuke, kũng'ũrio. Nĩ ũtũrũagĩrĩra na ũgatũhotanĩra na ũkamaharagania, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mĩbango yothe wĩra ũyũ waku ũrabangĩrwo nĩ twabangũra, mĩbango yothe tũngĩbangĩrwo nĩ twamĩbangũra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itugĩ cia wĩra waku Mwathani, wĩra ũrĩa ingĩbangĩrwo nĩ twaũbangũra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aku mwĩhoko no mahe thayũ, no mahe gĩkeno kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũcaũku wa ngoro, na nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo maumanĩte na kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũrutaga na nĩ atũthomithagia maũndũ maingĩ mũno, mũthamaki wa thamaki, tũkamenya na tũgakena mũno, tũgagwĩtigĩra mũno, tũgakwĩnyihĩria mũno, na tũgakwambararia mũno Mwathani, nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa bangĩtwo kiumia gĩkĩ, ũhũthie no tũhe mũrutĩre wa wĩra mwega ũgũgũkenia na ũkũgocithie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kesha ya mũthenya wa Friday, ndamĩnengera na moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Honia andũ aku, ũhora andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie na ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũrĩa ũgakorwo thĩinĩ wa Gĩthĩrai 44 Theophilus Church. Wega waku reke ũtũigane, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twanahoera makahona, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twanohora mĩnyororo mohetwo, tondũ nĩ ithuĩ ũhete hinya na wathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Reke tũtikanatukanie wĩra ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ waku, ũkũgocithie na ũgũteithie maũndũ-inĩ mothe. Reke tũtikanainamĩrĩre andũ arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta, tũtũre tũkũinamĩrĩire we wĩ wiki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩhokere ũtungata mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũgũkũgocithia na ũrĩa ũgũgũteithia gũkũ mũhuro wa riũa thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, ĩtũũre ĩmenyete na nĩ ũĩ atĩ we wĩ Ngai mũtũũra muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩmĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa maheni, ngamĩtigithũkania na roho wothe mũũru ũngĩerekerio kũrĩo nĩ Saitani. Ngamĩamũrĩra Ngai mũtũũra muoyo, ũtũũre ũgocetwo na ũtungatĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ wega we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ukuhingura wona ndakumathia mwathi ni ukuonekana ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene mari hinya ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe nehare nondo geragera ndirio wiki nende mushayo tayaga niende wiki nekoreruo rukoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiukia Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru erekereria hariwe ndugiukia Ngai thamakire ngoro yakwa ndugiukia Jesu
arogocwo muno nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel na Pastor Monica. Nimekwenda marũrute video nigetha rũikare wega. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mũrĩ okuo andũ a Ngai na nĩmũmenyereirwo nĩ Mwathani. Ũndũ ũrĩa itaramenya rĩ nĩ kana nĩ mũratheka kana nĩ mũrasmile. Ndiramenya ũrĩa mothiũ manyu mahana. No ũngĩona mwĩ haha rĩ, ona ũkĩendaga na ũtekwenda to nginya ũgĩsmile, ona ũkĩendaga na ũtekwenda to nginya ũgĩtheke, tondũ kĩrĩ kanitha, na kanitha wa Ngai ndũĩ nĩ wa gĩkeno, kanitha wa Ngai ndũĩ nĩ wa thayũ. Ũguo kũrĩa uma wakorwo nĩ gũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ rĩ, haha nĩho mahũthagĩra. Ndũgatũrehere ruo. Kĩrĩa twĩ nakĩo ithuĩ gĩaku nĩ gĩkeno na thayũ. Kĩrĩa twĩ nakĩo ithuĩ gĩaku rĩ nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ karibu sana na ũingĩre ũkenete. Ndũkandeherere stress. Waigua? Ũingĩre ũkenete kanitha-inĩ. Nĩ wamenya ũngĩingĩra kanitha ũtukĩtie gĩthithi no ũthũkie presence ya Ngai. Ũguo ta ingĩra ũkenete, twĩgocere Ngai ũyũ watwĩtire, twĩgocere Ngai ũyũ tũthurĩte na agatwamũra nĩgetha tũhote kuga nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩndona Ellen Muchoni akiuga nĩ marasmile. Nĩ kuona kuonete mũtukĩte ithithi ngarigwo atĩrĩ karĩ kĩ gũthire. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega mũtoranĩrio nĩ Ngai na mũhotanĩrwo nĩ Ngai na mũikare mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Na korwo no tũmenye ũrĩa Ngai witũ atariĩ, tũngĩkena twĩ gũkũ thĩ na tũgakena twakinya igũrũ, ithuĩ gĩkeno gĩtigũthenga mwana witũ na tũtikũmenya kũhotwo nĩ takĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ũrĩa mũkũingĩrĩte haha mwĩ serious. Ndarigwo atĩ andũ aya kaĩ nĩkĩ? No Ngai no mũtugi. Bwana asifiwe sana. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe na tũcere nawe kanitha wĩtagwo Perigamo. Perigamo, kanitha wa Perigamo. Nĩyo nĩ Biblia ya Gĩkũyũ ndĩrahũthĩra. Na Gĩkũyũ ndigwĩciria nĩ gĩkoragwo na pronunciation ĩngĩ tiga ĩyo we Perigamo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ga 11. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtũrania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩu gĩa kerĩ. Kamũra-inĩ ga 12. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgi rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire. Haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2. Nĩ njũĩ kũu ũtũire we. Onawe nĩ ũĩ kũrĩa ndũire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Nĩ ngatho na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩnjĩra ngĩcokererie wĩra-inĩ.
Undu uria uma ho ri kwendete kwambiriria kuruta mbara nigetha mwaka umwe na uru umenye no ni ndakora mutire na thina na riu tongiikarire gate wega ndikinyeire. Bwana asifiwe sana. Ni njui kuu utoire no ngikoima kundu utoire ri ariu na ari aithe witu ni kuritu. Ungikoima kuri utoire ungigacenjio meciria ni mundu gutuike ni wagaruruka rukoragwo ari rugano na ni Ngai uhotanaga. Ndirenda twicirie uhoro wa makanitha maria twanathoma. Ni njui aingi ni mathomete makanitha, matithomete makanitha maingi muno no matiagite guko makinyitie makanitha 10, makanitha 5, na ni kuri thomete o kanitha umwe, na ni kuri mathomete makanitha 2, kuri mathomete makanitha 3. No gatagati-ini ga kanitha-ini uyu ri uria waingira wi mugeni ri he ciugo uhuthagira nie ri ni ndaiganira guku na guku ni Ngai undumite na ngerwo ndikoime guku. Wathie ningi kuria kungi ri ukoiga exactly kanitha ta uria ndirethaga uria hunjagia nama na roho. Uguo ni roi kuria uratuire ri na ni urariaga kuo no kanyua kuo ri gutiri roho wa Ngai. Ningi ugoka Theophilus ciugo iria no cio ukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Kiumia kiria tutarari kuo turari itura ria Mombasa kuri wira uria Ngai atwihokeire kuo na ni wira uria Ngai atuhete na uria Ngai aheanite. No ni hari undu mwe ungenagia wa wira wa Ngai na ni hari undu mwe unjikiraga hinya wira-ini wa Ngai na ni hari undu mwe unjuhigagia wira-ini wa Ngai. Undu wa mbere, undu uria menyete na ukanjikira hinya muno ni kumenya Ngai niwe wirutagira wira. Nie ndire handu njukagira. Ini uwi ona we nduri handu ukagira. Tuhana messenger, office messages aria matumagwo matware marua kuma wabici ino nginya wabici ino ingi. Manigiragwo marua na tiingi makoragwo makimenya kiria gi thiini wa marua macio. Andu aria manandikwo ni kambuni nene ta Parastatal aria makoragwo makikatena skills no unengerwo marua maku utware wabici ya munene uria na nduramenya to ni matume. Bwana asifiwe sana. Tondu ni matume. No Ngai ndarutaga wira uria ithuĩ turutaga. Ngai akunengera irua riake utware haria riagiriire ni rimenyekaga na rigataukika muno na gukamenyeka uyu riboti ino nayo ya guku kuringana na uria twaigua na tuona ni Ngai umutumite kana ni Ngai wathanite. Undu uria ungenagia wa wira wa Ngai nduhithikaga. Nduhithikaga, wira wa Ngai nduhithikaga. Na nikio gitumaga wone aciari no makue mathire maciarite mbeu ya Ngai
magathengio mwana ũcio wa ndigwa Ngai akamuoya akamwĩrerera, atwarwo gwĩ tatawe mũnyinyi akamũteca. Tibio tecagwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo kĩnyariragwo. Rĩrĩa oka kumĩra ndagĩkoragwo kĩrĩ wa andũ othe. Ũguo wĩra wa Ngai wambagia kũnyarirwo kuma o woima nda ya maitũguo, nĩguo wambagia kũnyarirwo. Na nĩ wĩkoraga ũtanakinya destiny-inĩ yaku nĩ ũragwa moko-inĩ moru mahinda maingĩ na maingĩ. Na nĩ ũgwaga moko-inĩ moru nĩgetha ũgecokera na ũgacoka na thutha na ũkahota kũhoya Ngai mũno. Na andũ aingĩ arĩa Ngai etĩte na agathura matikoragwo na aciari a kĩroho. Ũngĩũrio kũrĩa wamenyeire kiugo kĩa Ngai, rĩngĩ ona no ũrigũ we. Ũkoraga rĩngĩ nĩ warĩrio nĩ Ngai na kĩroto, ũgakora rĩngĩ ngoro yaku nĩ theru, waigua kaũndũ nĩ ũranyita, na wethomera ibuku ũkamenya na ũgataũkwo. No ũkiumĩrĩra kanitha-inĩ wa Perigamo, ng'endo-inĩ icio ciothe nĩ umĩrĩire kanitha-inĩ wa Perigamo. Kanitha wa Perigamo naguo waingĩra kuo, wakorwo na kĩheo gĩa kũinithia na aciari aku nĩ makuire matirĩ kuo, ũgathinĩkanio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio nawe, tondũ wa mbere karatũ ti kega, gacati ti kega, gakuo ti kega, ũgathinĩkanio mũno nginya makanitha-inĩ macio. Na ũngĩaga gũthinĩkanio nĩ kũrĩa kwĩna thĩna ta waku, ũhũthĩrwo gũkũhata kanitha na gũtũmagwo na gũceha rũgiri. Ũngĩaga gũkorwo ndũgũthinĩkanio kũu, ũtuĩke we nĩ ũkũiyũkio kũu, ũmenye waiyũkio nĩ kũhũthĩrwo gwaku. Ũguo andũ aingĩ nĩ tũkũrĩire Perigamo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kũngĩ waga kũiyũkio, nĩ wagaga kũiyũkio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. No andũ aingĩ tũtitaũkagwo, andũ aingĩ tũtimenyaga, twagaga kũiyũkio nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Ona kwanyu kũngĩthĩna mũno na aciari makorwo me muoyo, mũkorwo mwĩna thĩna ũtahana thĩna, thĩna ũtahana thĩna, mũtiyũkagio, mũiyũkagio rĩrĩa kwagĩa na ageni kanitha nĩgetha mũthambie indo, nĩgetha mũhate kanitha, na nĩgetha at least rũgiri rũcehwo na mũrĩmĩre mahũa ma kanitha. Nĩ inyuĩ mũgakena muonaga chance kau mwaheo, tondũ Perigamo ĩkoragwo ĩigĩte gĩtĩ gĩa Saitani gĩa kũnyarira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gĩtiambagia kũnyarirwo rĩu wĩ mũgima. Ai, ndingĩambĩrĩria gũkũnyarira rĩu. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ nao maciaragwo nĩ Perigamo, mageciria maciarĩirwo kanitha-inĩ, nĩo maragia kanitha wa Ngai ihinda rĩrĩ, na nĩo mathiaga makemathĩria maroho ma kũmateithagia na kũmatongoragia maũndũ-inĩ matiganĩte, na nĩo mwĩtaga diviners. Kaingĩ aingĩ ao makoragwo maciarĩtwo makanitha-inĩ ma Perigamo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me makanitha-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno, no ndarĩ basi angĩkũhe ya Bible, ona tiga thaburi ĩrĩa yũĩkaine Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Na nĩ ndathomire ĩngĩ ngĩmenya thimo ya thimo 6 thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ. Ĩyo twathomithagio nĩ arimũ nĩgetha twĩke homework, twathomithagio nĩ arimũ nĩgetha tũhote kũrĩma cianda ciao. Rĩu wetwo kĩgũta nĩ mwarimũ kona no nginya ũkĩrutanĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aingĩ nĩ tũkoretwo tũciarĩtwo nĩ Perigamo, na aingĩ itũ tũgakorwo tũingĩrĩte Perigamo.
Nĩ harĩ tofauti ya gũciarwo nĩ Perigamo na kũingĩra Perigamo. Perigamo nĩ kũrejectaga wĩna kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Mahinda-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩrerwo tũreragwo na irĩra na tũtegithimo na tũtiteithagia. Gategithimo gũtirĩ ũndũ gateithagia kana thara. Nĩ ciao cia mĩkĩre yao ya maũndũ. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩteithagia andũ. Kabuku gaka nĩ gagũcokanĩrĩria meciria ma mũndũ. Kuoha mũndũ nĩgetha ũmũikie kĩnji-inĩ yake kana mũhuko-inĩ wake. No nginya wethe ciugo njega cia kũmũkenia. Bwana asifiwe sana. Na Perigamo nĩ ĩtũgagĩria mũno. Perigamo ĩkoragwo ĩtĩkĩtie nĩyo kanitha ĩrĩa theru gũkĩra kanitha iria ingĩ ciothe. No nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Na tũperigamo nĩ tũingĩ ariũ na ithe witũ. Nĩ ũkũbatara Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai atũhe roho wa ũtaũku, tondũ maũndũ maya nĩmo tũreretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Ndakũgeria kũruta mũndũ ũhoro-inĩ wa mabuku macio, nĩ ũgũikaranga, ona no ũkũhũrwo na mahiga. Kũingĩria mũndũ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩo nĩ ũkũingatwo. Na thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo, ti andũ aingĩ makoragwo magĩkua Biblia, tondũ bishop wao nĩ akuaga na nĩ amathomagĩra. Ihana ta hĩndĩ yarĩho gatiba yathomagwo gatuĩka kama Gĩthiri amesoma, Theophilus imesoma. Kama Gĩthiri amesoma gatiba, na ni yeye ndiye askofu mkuu wa kanisa la Theophilus. Hata wana Theophilus wote wamesoma. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara kũmathĩrio Ngai nĩ mũndũ, no Perigamo endaga gũkũmathĩria Ngai nĩgetha tũrĩa kũhĩngĩcĩte mũkahĩa nake. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ anyu mangĩrĩ na igongona nene mũno na thaka mũno, no mekorereire me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Perigamo, magathiĩ makĩhihinyagwo, na roho ũrĩa wambaga kũrekererio thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Perigamo nĩ wa kũhĩngĩca andũ meciria na gũkuĩra andũ hakiri na gũtuo mbicĩ. Ũgatuo mbicĩ kĩgongona-inĩ, ndũngĩona time ya gwĩthomera kiugo, weterere kĩrĩa gĩgathomwo Sunday. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩa werwo, tondũ mũtwe ũcio kĩrĩa wĩnakĩo, mũtwe ũyũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gũcehera rũgiri rwa kanitha. Mũtwe ũyũ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kũhata kanitha na gũthambia kanitha. Ũguo kiugo kĩrĩa werwo ndũngĩheo ũritũ wa kiugo. Na Perigamo nĩ agũtaũka gwakamenya we wĩ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩho ũkoraga andũ aingĩ nĩ maraigĩrĩrwo igenyo, magathinĩkanio, makora. Na ngĩtareke ngwĩre, airĩtu aingĩ manahirĩrwo ihuma kanitha-inĩ nĩ wĩra wa Saitani, nĩ wĩra wa kĩgongona kĩa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Anake aingĩ taguo manahira na mahuma kanitha-inĩ nĩ wĩra wa Perigamo. Tondũ nĩrenda kũhukia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gĩtĩ gĩa Saitani gĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩtũratwarana kana nĩtũkomire andũ a Ngai. Ũgakoraga mũirĩtu ũcio ararĩ mwana kwaya mwega, intercessor mwega,
no nĩ athire nĩ agĩa nda na acoka yakorwo to nĩ chairman wa kanitha erwo arute kana turecera na tondu kanitha turecera mbeca no hau akoya mbeca cia kĩgongona ikoywo igathiĩ kũrutithia airĩtu nda na atumia ene mahu. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ kĩgongona kĩa Perigamo, no nĩ kĩhithĩte mũno tondu andũ aingĩ moĩ nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ moĩ nĩ kanitha, na rĩrĩa mona matirateithio nĩ Perigamo nĩkĩo wonaga magĩthiĩ gũcaria, tondu ngoro ici nĩ nyotu, nĩ nyoteire Ngai. Ngoro ici nĩ iracaria Ngai, ngoro ici ciĩna wendo wa Ngai, no kũrĩa Perigamo Ngai ndarĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai ĩrĩa ĩkuo nĩ ndaririkana rĩtwa rĩayo nĩ ngũkwĩra ũrĩa ĩtĩtwo nĩ kũguũrĩrio, Ngai ya wĩra, Ngai ya kũrutithia andũ wĩra. Andũ mageciragia marĩ ũtungata-inĩ, no nĩ ngombo njohore, nĩ kĩoho mohetwo ta kĩrĩa kĩohetwo Isiraeli Musa agĩthiĩ kũmohora. Tuohetwo ũkombo-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na tũtiretaũkwo na tũtiremenya. Mwathani arogocwo, tondu kiugo kĩa Ngai nĩ ũbatiĩ gwĩthomera kiugo, nĩ ũbatiĩ gwĩthomera Biblia, na nĩ ũbatiĩ gwĩtĩkia kiugo kĩrĩa ũrathoma hau. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ nao me thĩinĩ wa Perigamo mainamagĩrĩra athĩnjĩri. Nĩ twathomete ũhoro wa athĩnjĩri ngai cia mĩhianano thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana. Mainamagĩrĩra athĩnjĩri ngai acio a kĩgongona kĩu kĩa Perigamo, nao makamahũra na roho wa guoya. Ũguo wagĩa na roho wa guoya wa gwĩtigĩra mũthĩnjĩri, ũhoro ũcio ũkaritũha mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ hamũiguaga Jesu etigĩrirwo, Jesu nĩ gĩtĩo aheirwo, oragio ciũria. We ta njĩra atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio waiga umaga mbeca cigana? Andũ acio matiarĩ na guoya. No ithuĩ tũtingĩũria thĩnjĩri Ngai kĩũria nĩ tondũ wa roho ũrĩa twahũrirwo naguo wa guoya. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa Perigamo, wĩra ũrĩa kĩrutaga mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ wanyita. Afarisai tondu nĩ naandĩki marona thĩnjĩri Ngai makiuga ta twĩre wĩkaga maũndũ macio na hinya wao. Nĩ oragio ciũria. Arutwo ake magoma atwaragĩrwo life life. Andũ aya akure ona gũtirĩ wĩra marutaga. Aya nginya ndaimono marageria kũruta ikarema. Jesu akĩmenya gathuri kau nĩ gegũthũkia kanitha, agĩkeheria wekira nũ ũyũ ũroka gũconorithia kanitha thaa ici. Atĩ marageririe kũruta ndaimono mararemwo. No nĩ tondũ ihinda rĩao rĩtiarĩ ikinyu. No Perigamo ageragia kũingata ndaimono na nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ twĩkorete twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa utawala wa shetani, lakini hatujuangi. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone doctrines cia kanitha nĩ ciĩkagĩrĩrwo gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Watho wa kanitha ugĩte atĩa? Naguo wetho wa kiugo kĩa Ngai ugĩte atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ tũbatiĩ nĩ kuma thutha? Nĩ watho wa kanitha kana nĩ watho wa kiugo kĩa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ nĩ matũrĩtie ciugo nĩmĩ-inĩ ciao. Kanitha witũ ndwĩkaga, kanitha witũ ndwĩkaga, kanitha witũ ndwĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na tondu tuiga kanitha witũ ndwĩkaga, nĩ ũthiaga ũgo-inĩ, nĩ ũthiaga ũragũri-inĩ. Mahu no mararutwo makanitha-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Acirika no maragĩa ndũgũ na ahunjia, ahunjia no maragĩa ndũgũ na acirika. No kanitha witũ ndwĩkaga, kanitha witũ ndwĩkaga. Nĩ kũrĩ na thĩna nĩ tondũ andũ aingĩ
twikorete twi thiini wa kigongona kia Perigamo. Bwana asifiwe sana. Na ndirakiaria na njira huthu maundu mari ukuhota gutaukwo na rua no kunyita nigetha uigue hario nawe watereire ikinya wekorire wi moko-ini ma Perigamo no ndwamenyaga weciragia ni Ngai wathie kumathia ugikora wi moko-ini na nikio munyu waru bateithirio ni Ngai na niguo maronagirira ni makagai niguo maronagirira ati haria ndoimiriire ri no haria mari no hingata wa ici na hau haici ukarigwo atiri andu aya niguo maire indo cia kanitha ri matiramenya na kwanja hau akanokorerio haria ndoimereire no haria mari no ingata moici kana ta mutegie utegete nyoni ndathikiriria igue ngiurwo ni mahinda ucio ni Perigamo na ni ambiriria gutaukwo riu ngiurwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia tondu maundu maria wambire kumenya ni ma doctrines cia kanitha no gitikiro thomero kigo ni bishop waku Bishop John Githire wa Theophilus niwe thomaga kigo kuu wendo ngikuwa Biblia. Bwana asifiwe sana. Ona ndungikuwa rwimbo ibuku ria rwimbo Bishop wanyu akiri na ruo nena Biblia ya guthomera niki ifeti cia tumia cia turite njuku na rumena tondu itire na kigo kia Ngai thiini. Bwana asifiwe sana. Amen. Ungirora uguo kuria wanathie na kuria wanaingira ni ukuona o Perigamo muingi muno na wataukwo ino ni Perigamo ndi thiini wayo wina uigu wa kigo kia Ngai wina hinya wa uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niwe thinikanagio muno tatara maita maria wanokirirwo kanitha na nginya baba wanyu akerwo tata wanyu akerwo mwanake ucio wa mwari wanyu kwa mumurore mwiritu ucio wa mwari wanyu kwa mumurore ararugama na chairman wa yuthi na chairman wa yuthi ni mwanake no ni muiritu mathaa matatu ukarigwa atiriri ona andu magakihikaniria ku tondu Perigamo endaga gwitua ni mutheru. Perigamo ariiraga andu ndariiraga kigo kia Ngai gitiga thahio na ikaraga hau atwiritie. Bwana asifiwe sana. Aikaraga hau akwihithiire agakwihithira amenya umagaririo no mwathie gwataniro to Perigamo ni yuritwo njuku tone kwa mucukani njuku ciurite kuo tone cia ni ciao ni ithaga riao njuku ni ithaga ria kanitha wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku maikaraga hau nginya chairman secretary treasurer kurora mwanake ucio koja urohitia mwanake athiorie muiritu wina aciari ri nawe ni wacingo matha athirahikio ni mwanake wacingo matha haiai uguo niguo Perigamo etarie ni ndikwenda kihiko kiu koja kundu gutari parking ni ndingithie kugura nakuo nikimurerana nake tiwa kirathi giaku githomo tiwa kirathi giaku potona mundu ucio kotonaga araihite maguru ma mbere ukarigwo ma thutha ni mariku. Uguo niguo Perigamo yaragia. Bwana asifiwe sana. Na nikuo tukurire twikorete tugikurira kanitha-ini iria uri Perigamo no nikuo gite gia saitani giikaraga. Ungitwiria maundu maria Perigamo ikaga ukoraga gatagati-ini ka 99% ni maundu moru
Bwana asifiwe sana. Na ono muthe Perigamo ni rugamite thĩ ng'ima ikarugama mabũrũri-inĩ ona makaunti maingĩ no andũ matirataũkwo. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo, tondũ Perigamo ĩrejectaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Ngai, na nĩkĩo kiugo kiuga nĩ mũrĩingatwo thĩinĩ wao nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa. Kanitha ũrakĩingatwo nũ? Kanitha wa Jesu Kristo ndũngĩingatwo, nĩ kwĩruta wĩrutaga. Ithuĩ na Judasi nĩ kwĩruta erutire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũhinga, no kũrĩa mũingatagwo nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ tũkũrĩire kũu, no gũkũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kũu ũtũire rĩ, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, nĩkuo gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Chairman atongoragio nĩ Saitani, treasurer atongoragio nĩ Saitani, secretary atongoragio nĩ Saitani, ikundi iria ciku itongoragio nĩ Saitani. Nĩ gũtuĩrania matuĩranagia, nĩ gũcindana no mwandĩke wĩra mwega, nĩ gũcinda. Ũgakora nĩ heigaga kurubu, okorwo ũrutaga wĩra wa nyũmba ũkaigwo kando, okorwo ũrutaga wĩra wa makaniko ũkaigwo kando, okorwo ũrutaga wĩra wa makanga ũkaigwo kando, okorwo ũrutaga wĩra igoti-inĩ ũkaheo wĩra wa gũkĩandĩka. We no ũcirĩre kanitha ũngĩiya mũno. Wakorwo ũrutaga wĩra bengi ũkaheo gatĩ kega. Wakorwo ũrutaga wĩra kũndũ ũrahota kũiya ngiri mũthenya, ũguo o wiki nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩruta mbeca nyingĩ ciringi 700 gĩcunjĩ, we ũgakuhĩrĩrio mũno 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 mũno. We mũirĩtu wa wĩra ona ũngĩkorwo na kĩheo ũgũikara hau na kĩheo gĩaku. Ona ũngĩkorwo wĩ thauti njega nĩ ũrĩigua atumia make nĩ akĩinithagia no ndũĩ ndagĩcenjagia skati. Mũirĩtu me kĩheo matiga nĩ nguo atacenjagia kĩheo. Tau no nĩ kĩratũ kĩrĩa gwĩkĩrĩte akĩinithia gĩkũgonyokaga ũguo. Acio nĩ Perigamo na nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ nĩ twanekora hatĩka-inĩ ya kanitha wa Perigamo. Nĩ twanekora twĩ hatĩka-inĩ ya makanitha tũrathinĩkanio. Nĩ twanekora twĩ hatĩka-inĩ ya kũndũ iheo citũ itaraiyũkio. Nĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndakwĩra hau ũrĩ toko ti hongĩrĩ ũngĩhokeirwo kĩgongona kĩnene mũno, no tondũ nĩ wathinĩkanirio nĩ Perigamo, rĩu nĩ gũcoka ũcokete kĩrathi, na kĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ gĩkagerera moko-inĩ maku, nĩ gĩkũgerera moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ twanekora twĩ ruo-inĩ rwa Perigamo tũtegũtaũkwo nĩ Perigamo, na tũtegũtaũkwo nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, tondũ nĩkuo njuko ciothe irĩ, nĩkuo ũrogi wothe ũrĩ, nĩkuo rũmena ruothe rũrĩ, nĩkuo ũiru wothe ũrĩ, kĩnyararo. Kwanja wĩ mũtumia wĩ single mother na nĩ mũthuri wa kwĩthia, na nĩo magũthikĩra mũthuri, wambagia kĩnyũrũri hau na ũkambia gũtengwo, ũrona ũkĩgeithia ithe wa Wairimũ kana ithe wa Beni, na mũthuri waku nĩ arahurũkire. Wona ũkĩgeithia ithe wa Ng'ania, we nĩ ũkuga nĩ kĩmũrerana nake, nĩ ũkuga nĩ kĩmũrerana na gĩthirĩ. Ũrageithia gĩthirĩ nĩkĩ? Na ona nĩ ũkũigua gũka na wĩmenyerere Ng'ania, na ũmenya kwanja nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩwona nĩ mũnyinyi, na kwanja reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakĩtie. Ũguo nĩguo Perigamo ĩhana, kuma akuithia mũthuri ndarĩ na stress. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa aroĩ, ta menyererai athuri anyu. Gũtirĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ ta single mothers thĩinĩ wa makanitha.
mageragera ruo-ini ono gihetia nama ukorwo ringi ma message ni kindu kwendaga gya kanitha uhurire kana kiurio kwendaga kuria uhurire turesera mutumia wake one haya ni ngani rakuhurira haya ni urigire twike murume ni uronire twike ni kurugama ithenya-ini na kuu nikuo turi na nikuo tukurire no kiria gikuo ni giti gia Saitani ni giti kia daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni ari uhoti ni ugeragira rejection nyingi muno ukarijetwo ona hakuhi urutwo grupu-ini cia atumia hakuhi guthondekwo grupu cia atumia aria mena athuri na aria matigitie hanini kuhika na aria makahika rucio guthondekwo grupu icio makanitha-ini maya watigia hanini wewe unatoka hikari next year grupu yanyu ĩ haria we na wewe rahikite mieri igana muthuri arakua mieri 3 grupu yanyu ĩ haria wona ya muthuri urakuthirie mutumia urona to gucoka kiharo grupu yanyu nĩ ĩrĩa kanitha wagayano kotonaga nginya kanitha nĩ kũrĩ gĩtio ngĩikarĩra wĩrwo nĩ kĩang'ania na nĩ kanitha wa Ngai tiga harĩa mbere mathabahu-inĩ gũkũ itĩ-inĩ nĩ ciũĩkaine nyina wa ng'ania ikaraga haha cũcũ wa kabegwa ikaraga haha guka wa kabegwa ikaraga mwena ũyũ wathi gũikara ho goka kweherio nĩkĩ atĩ we gĩtĩ kĩu nĩ kĩa mũtumia ũrĩa ũhothaga mũno ũrĩa ũinaga ũrĩa ũhothaga mũno nĩ mũtumia ũrĩa wakĩte kanitha ũyũ ũrĩa ũraitire mahiga marĩa nĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nona mũtumia ũrĩa ũhũraga ndarama na mũthuri wake nĩ mũtongu akoragwo USA na atua gũtũma mbeca gũkũ atũmaga na ndora nĩwe wĩikaraga hakuhĩ na mũhunjia ũcio tũtiendaga kĩu nĩ gĩtugĩ gĩa kanitha no gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩaganu woi kiria kininite Perigamo ni tondu mwike wambirio kihandwo thiini wa hunjia tarora pastor waku uria behavior spirit ya pride wambio mutaukwo wambio ri pastor waku maundu mariekaga na nginya mukomurore wone akinyaga tambata kiengei tambata mushinga sawa sawa tondu mutumia wa pastor no ni pastor wake wogona kia Perigamo tondu kwa Ngai witu gutire mwitio mwathani arogocwo ukarigwa atiriri ithako pastor arakinya na mutumia wake ri na muri uri bishop wao ndakigeragera riera-ini eni pride kiambe kihura thinjiri Ngai tukirigwo na tukiaga gwita uko tugikora twi thiini wa kigongona kia Perigamo no Ngai atukurire ari na reithe witu na twenyihirie Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkoraga andũ arĩa mena iheo cia wĩra wa Ngai ona mangĩrũgamia yuthi rũgame mationekaga ta marĩ wĩra marutĩte nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio ona mangĩrũgamia kanitha ũrũgame nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanagio tondũ mekũrĩa gũtarĩ kwao we wanathinĩkanio tiga kũmaka wekorire wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo rĩu nĩ ihinda rĩa Ngai akwĩhokere wĩra na kwĩhokere ũtungata waku nigetha ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ no nĩ tũnyararĩirwo igongona-inĩ ici cia Perigamo kwaragio na thimo ti mwarĩguo nĩ arokire nduyu kihumbaga nguo njeru ya gatani muthemba mwega mwarĩguo agĩũka
nĩ njũĩ rĩu ona ndũngiumĩra nĩ nyama iria ũgũrĩirwo na nĩ tũrecera wa kanitha ũrakwĩra no kaĩ ndũrutaga kĩndũ kanitha. Nĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩnyũrũragio tiwe, nĩ tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure. Ariũ na arĩ ithe witũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure, no ũgĩkora nĩ wakũrĩra kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani gĩikaraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na to ko we nĩ rĩo kuaga cabi cia kĩgongona kĩa Perigamo. We nĩ rĩo hingũragĩra andũ makĩingĩra kwa ngoma na nĩo mahingagĩra moima. To ko we nĩ ũthambagia. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, Saitani nĩ ehĩtĩte. Na atĩ ahĩtithio na arĩa mũrekwo kwahoteka nĩ amahĩtithĩtie. Gũtirĩ andũ mena mwĩtĩo ta athĩnjĩri Ngai a kĩgongona kĩa Perigamo, na gũtirĩ andũ me mahaki marũrũ ta andũ a kĩgongona kĩa gĩkĩ kĩa Perigamo, tondũ ithe wao mũcukani nĩ amonagia ũrũrũ wa gũikia mĩguĩ nĩgetha yohe meciria na yohe iheo iria irĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio. Tene kwĩ hĩndĩ kanitha watongoragio nĩ Roho Mũtheru, ũkaigua mũtumia nĩ athiomera harĩa, ũcio ũngĩ nĩ ataũrĩra harĩa, mũhunjia agĩũkĩra agokĩra confirmation na ũhoro ũcio mario kahinga. Ũmũthĩ thiomi icio ũngĩthioma cia Roho Mũtheru, andũ aingĩ manathinĩkanio nĩ tondũ wa ũguo. Ta ririkana ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ kuo mbere, kana ngwatanĩro ĩrĩa wanekora ũgereire thĩinĩ wayo rĩrĩa Saitani atoete utawala thĩinĩ wa kanitha-inĩ, rĩrĩa kanitha warĩ moko-inĩ ma Ngai. No rĩrĩa wokire moko-inĩ maitũ tondũ tũrĩ andũ, tũkĩeheria Jesu Kristo kĩgongona-inĩ, tũkĩambĩrĩria kuga my church, my ministry, hau nĩho Saitani aikarĩire gĩtĩ wega. Tondũ kanitha wĩ wa mũndũ, Saitani nĩ ekũũthingithia, no wĩ wa Ngai, Saitani ndagũkuhagĩrĩria na ndangĩũthingithia. Amen. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua, ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Tarĩu andũ mamakagio nĩ ũingĩ wa andũ, tiga kũmakio nĩ ũingĩ wa andũ. Andũ aingĩ matiroragwo ũthingu na ũtheru na andũ arĩa marahonoka, na kana kanitha nĩ irongerereka na njĩra ya ũhonokio. Maroraga kana kanitha nĩ irongerereka na njĩra ya property. Rĩu macindanaga na property, ti mĩoyo. Atũmwo matũmirwo mathiĩ magethe mĩoyo, matiatũmĩtwo mathiĩ magethe mĩgũnda. Na nĩo marũgamire ithenya-inĩ rĩa mũhĩrĩga wa Lawi hĩndĩ ya ũbatitho, hĩndĩ ya New Covenant, ti hĩndĩ ya ũbatitho. Mwathani arogocwo. Noguo mũhĩrĩga ũrĩa wethurirwo nĩ Jesu Kristo na ndwagairwo mĩgũnda, nĩkĩo kuona Anania mendagia mĩgũnda magatwara mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo. To matirĩ kĩndũ maheirwo, merirwo tiganai na ngara cianyu cia ndigi, tiganai na thamaki icio mũratega. No ririkane harĩa kĩhumo, mĩhĩrĩga-inĩ 12 ya Isiraeli, mũhĩrĩga wa Lawi werirwo ndũgethurĩre mĩgũnda. Jesu nake oka akĩmaruta mĩgũnda-inĩ ĩyo, akĩmera nĩ tũthiĩ tũkahunjie, nĩ gũtũma mũtuĩke ategi a andũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthĩ ũyũ nĩ wene property iria nyingĩ mũno, tondũ nĩ kwagarũrũkanire. Kanitha rĩu icindanaga na ũtonga. Kanitha wanyu ũkinyĩtie ũtonga ha? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ brother, kwanyu mũhothaga mbeca cigana Sunday? Rĩu ona gũtirĩ kiugo kĩngĩ kĩhunjagio nĩ kĩa prosperity. Tiko ingĩ ũngĩthiĩ wĩrwo wĩrire mehia, aca ruta nĩ ũkũrathimwo. Tondũ andũ nao matengeranĩtie na irathimo cia thĩ, mũkwamũkĩra irathimo cia thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrwo nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩ ũgwati. Wĩrire mehia tondũ thamaki o igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie.
na wataũkwo nĩ Ngai wamba wa mathia thingu wa Ngai na wamba wa mathia kiugo kĩa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũka thutha. Andũ aingĩ mateng'eranagia na ũtonga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, ũkĩmenyaga nĩ ũrereirwo kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo, no nĩ ũtuĩte matua ma gũcenjia na kũgarũrũka. Nĩ ũtuĩte matua ma kuohoka tondũ nĩ ũkuohorwo ũthiĩ ũgatungate Ngai tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre we. Nĩ ũhetwo kĩheo kĩa Ngai gĩa gũtũgĩria rĩtwa rĩake. Nĩkĩanohwo mĩaka mĩingĩ nĩ Perigamo tondũ nĩkuo wakorire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa Saitani. Tarĩ Musa akĩũhĩga, Musa agĩkũra, nĩ kũingĩria ingĩririo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Arĩaga kuo na akanyua kuo, no Ngai ndagire kũmũhũthĩra. Ngai ndagire kũmũhũthĩra. Ihinda rĩa kinya rĩa Musa kwĩmunya kwa Firaũni, atiganirie nyama ciao hau na nyeni ciao ndũrũ citiganirie hau. Maĩ ma cuba marĩa manyuagwo kwa Firaũni, Musa akiuga ndikwenda gũthiĩ kũrĩa rũĩ-inĩ nganyue maĩ ma moko hamwe na ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nake ekorire igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Perigamo, no arĩ na kĩheo kĩa Ngai gĩa gũkũũra Isiraeli. Ũguo nĩguo tuohagwo na nĩguo tũnyitagwo mateka. Na nĩkĩo ngwĩrire wohagwo wĩ nda ya nyũkwa, wohagwo waciarwo. Tondũ Saitani nĩ amenyaga ona wĩ kana kanini ga thikũ ĩmwe, Saitani nĩ amenyaga ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ũyũ nĩ mwaki. Ũgekora nĩ wehotha kwa Firaũni mũciĩ kanitha-inĩ wa Perigamo, ũgakũrĩra kuo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Paũlũ athiĩ kũhunjia, athire kũhunjia itũũra rĩa Athens. Na Athens nĩ njũĩ ciĩ mabũrũri-inĩ macio na kũu kwanyu, kũu mũkoragwo andũ aingĩ. Andũ metanire tokai mũigua mũndũ ũrahunjia ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtamenyerete, tondũ ithuĩ tũmenyerete ngai cia Perigamo. Andũ makĩũrania ũcio wa mũhuhu nĩ atĩa aroiga. Ũkĩte kũgarũra kanitha nĩ nĩguo andũ aingĩ meragwo. Ũkĩte kũgarũra kanitha gũcenjia kanitha, ũkĩte gwetha cirika, tũtiũkĩte gwetha cirika, tũkĩte gwetha ngoro ici ikona Ngai. Na ingĩhota kũmagarũra onaku me kũu Perigamo, magarũrũke metigĩre Ngai kũmagarũra, na ndigũgwĩtigĩra we. To tiwe wametĩte na tiwe wamaciarĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩhinga ndĩmetigĩra gũtahwo makanitha. Mũtikahunjie kiugo gĩtikaigĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Tũtikahe kũgarũrwo meciria, tondũ Perigamo nĩ ĩkuohete na ĩgakwĩnyitĩra. Na ndĩrenda ũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ona mũthĩ nĩ kũrĩ kanitha ũtangĩthiĩ na Biblia, mũhunjia thoma tũthome kiugo. Bwana asifiwe sana. Eni Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. We nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha, ũrakũruta kanitha-inĩ wa Perigamo agakũhanda, ũkahota kwĩmathĩria kiugo kĩa Ngai, ũkahota kũmenya na gũtaũkwo. Tondũ Perigamo ndĩrekagwo ĩmenye atĩ meragwo ta ng'ano, makĩario thingu mawaragia ta ng'ano, matirekagwo mamenye atĩ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Nĩ kwĩrwo meragwo nĩ gĩatũkire, no matirekagwo makuhĩrĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa watũmire gĩtama gĩatũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nawe. Na nĩkĩo ndakwĩra kĩheo gĩaku kĩaheanĩtwo kuma waciarwo, no tondũ wa gũkũrĩra kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ wa Perigamo gĩkĩohwo na gĩgĩthinĩkanio. Ona kumĩria nguha rĩngĩ nĩ Ngai ũkwendete. Bwana asifiwe sana. No rĩu nĩ ũkũruta wĩra.
Ithe ndwaigua. Ithe ndwaigua. Athuri acio a kanitha maciragira mutumia wa ndigwa. Omothe nĩ rĩo gũtwaraga cukari. Ithe wa Beni, wathiĩ kũrĩa ũkorire atĩa? Ũrokorwo wĩ mũtumia ũrũgamĩte. Ũgũthinĩkania cio kanitha. Tondũ acio athuri mendaga gũkũhũthĩra. Thire, kũmĩte ngũ. Aroiga Jesu nĩ mwathani. Ũngĩ nake agoka na nyama. Choma. Na tũhigo twĩrĩ atĩ higo irĩagwo nĩ kairĩtu. Rĩu we tondũ kĩrĩ kairĩtu ka Jesu nĩ ũragĩtigirwo rĩ nĩkĩo ũrona ngũrehere kahigo. No ũkona mũndũ etukĩrithĩirie biũ. Ũkarũgama wega ta mũtumia wa Jesu. Makorania rũciũ kanitha-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Kaba wĩtwo kĩrimũ nĩ tondũ wa kũrũgama kiugo-inĩ kĩa ũrĩa wagwĩtire. Na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Magĩũka othe marĩana office bearers. Ũmareme. Na ũrege kũigua watho wao. Mambagĩria gũgwethera mahĩtia. Kaingatithio kanitha ũkarorana hamwe. Kwanja kwambĩrĩria kwĩrwo nĩ ũrombirwo nĩ gĩthuri kĩ harĩa gĩtungu kĩirũ kĩna ngata nene. Atĩ nĩ ũronirwo atĩ ũgĩthiĩ gũtua thara kuo. Ũgetherwo maũndũ tondũ nĩ ũregire muoroto na mũtaratara wao. Tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kana twĩ kanitha-inĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Kĩhinyagĩrĩria atumia a ndigwa, gĩkahinyĩrĩria arĩa athĩni, gĩkaiyũkia arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩtombe tũheo rwĩmbo. Jose Gatari tambo tũhe rwĩmbo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na delisukuo Aremi guai kana moikane Ikorai matu kana mohike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitio ũhoro wa mata nyũngũ maya ũthamaki nyũmba
cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, na nyũmba ici cia Perigamo aya no ikomomorwo. Ndona message thimũ-inĩ ciakwa nĩ ciaingĩha mũno mũno, nginya cienda kũhoria thimũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na complain ĩrĩa yagĩa nene mũno nĩ ya atumia a ndigwa. Citiagĩte kũingĩra message more than 60 cia atumia a ndigwa, na ũrĩa manyarirĩtwo. Ũmwe anjĩra arerirwo nĩ gwĩtua aretua ti mũhonoku. Ũcio ũngĩ nake anjĩra arerirwo maandĩko moigĩte no mahike, athomeirwo Timotheo. No andũ moĩ maandĩko, atatũ nĩ manjĩrĩte ũhoro ibuku rĩa Timotheo. Mwathani arogocwo mũno. No rĩu akĩmoria atĩrĩ, maandĩko ndirarega nĩ moigĩte no hike, no ta njĩrai atĩrĩ ngũkĩhikĩra athuri ene. Akerwo ũcio nĩ ũrimũ wekira. Ũngĩ anjĩra ararutirwo gĩtĩ-inĩ gĩa treasurer akũithia mũthuri, tondũ mũthuri wake nĩwe mahũthagĩra gwĩka harambĩ kũgũra itĩkĩ. No rĩrĩa aragĩkuire rĩ, bata wa mũtumia ũrathira kanitha-inĩ. Anjĩra ndarĩ ona ũguo, na njĩra ndĩna ruo rũingĩ. Mũthuri akĩhurũka, na thutha wa kũhurũka ona ndonire mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Ta makao kĩingatwo kanitha ta ũrĩa andũ maraingatwo mĩciĩ. Tieheririo gĩtĩ na mathaũ, angĩkora mabuku nĩ macenjie, document nginya marũa nĩ macainĩtwo ma kũmweheria, akarigwo mĩcemanio yekĩirwo kũ. Tondũ andũ aingĩ nĩ mabiũ nĩ maigaga document cia maheni kanitha-inĩ. Tĩ mũcemanio nĩ ũrekirwo na kũrathurwo ng'ania na mene ti irahĩtũkio. No nĩ document cia maheni ari na ithe witũ, ng'ania nĩ athengio. Atethire akĩũria mũtungatĩri nĩkĩ gĩatũma andũ aya manjeherie gĩtĩ-inĩ na ndiraremetwo nĩ wĩra na ndirĩ kĩndũ kĩigĩte gĩa kanitha, tondũ nĩonete atĩrĩrĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ ngũkorwo ndĩ comfortable. Ti kũregera aregagĩra gĩtĩ-inĩ, ndarĩria wega mũno. No ndona atĩ mũthuri nĩ akua na ndĩ kanitha-inĩ rĩ, reke ngĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata kanitha, ndute wĩra makĩria ma ũrĩa ndĩrarutaga. Akorire nĩ mũthuri wake wendetwo nĩ mbeca ciake. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa mũtungatĩri amwĩrire rĩu rĩ, twatua gwĩka harambĩ ũrĩa ikĩrutaga mbeca kũ rĩu tiekĩirwo andũmĩra tũmũndũ tũrĩa mwatũmaga tene rĩrĩa mũtahonokete. Nĩ ndekĩirwo
haya andũ nĩ magerete ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũthuri ũrĩa ũragĩtũteithagia kanitha nĩ akua-rĩ, ndũgĩthenge tũgĩe thĩ ũngĩ. Ũguo gĩtĩ gĩkĩ kĩrethwo mũndũ ũrahũthĩrwo kana mũndũ wĩna tũindo twake na njĩra itũra rĩa Girigiri. Ona ngenaga mũno ngamenya Girigiri no tũraiguĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twĩkorete kanitha-inĩ ũyũ wa Perigamo na ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ maũndũ macio na nĩ wanyita harĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩigĩtwo, tondũ gĩtĩ gĩa Saitani gĩtirĩ tha. Gĩtĩ gĩa Saitani nĩ kũmunya, nĩ gũthinĩkania gĩthinĩkanagia, nĩ kũhinyĩrĩria, nĩ igenyo, nĩ irumi, nĩ maũndũ ma waganu. Gĩtĩ gĩa Saitani, na gĩtĩ gĩa Saitani gĩ kanitha nĩ ũgwati. Na ngũrire kĩrĩa kĩambaga kwenderio mũtungatĩri nĩ mwĩtĩo, nĩ spirit ya mwĩtĩo, akonaga nowe. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na single ladies arĩa manathinĩkanio makanitha-inĩ, Ngai amũririkane na amwĩke wega, na tondũ mwaneyũmĩrĩria na nĩ mumĩrĩte nĩ mũgũtobora na nĩ mũkona Ngai, mwatũrio thingu na ũtheru nĩ mũkona Ngai. Mwaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ ũrĩ hinya nĩ mũkona Ngai. Ti mwaikara mĩtugo na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya ndini, nĩ mwaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndini ĩno nĩ ĩrũgamagia mũndũ ehia atige gũcoka gũthiĩ kanitha tondũ nĩ agana. Ũcio nĩ watho. Ũgaikio na kũu nja wĩ muoyo, kaba ũkorire maũndũ-inĩ. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho kiugĩte gũtirĩ mũhingo. Ũkai inyuothe anogu, inyuĩ mũtitikĩte mehia maritũ, nĩngũmũhũmũra. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanagio ũkaigua mũndũ ũcio nĩma nĩ gũthinĩkanio. Na nĩ acoka ngenia haha njĩra atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ona matiũĩ kambuni ĩyo mũthuri wakwa ararutagĩra wĩra nĩ itũ. Ũguo ndirĩ director kũrĩa. Na wĩra no ũrathiĩ na mbere wega. No rito nĩ abathinĩkania menya hia ka Ngai atungatagwo atĩa. Matiũĩ kambuni ĩyo nĩ itũ na tũmĩrĩnjĩstĩte na mũthuri wakwa na ndirĩ ũndũ itoĩ. Ndirĩ biacara itoĩ ũrĩa ĩrutagwo, no nĩ athinĩkanio. Ndarigwo atĩrĩ, andũ marĩingatagwo kanitha makuithia athuri ũrĩa maingatagwo mĩciĩ, marĩtunyagwo itĩ cia kanitha ũrĩa matunyagwo mĩgũnda, atĩ tondũ baba wanyu nĩ akua ũkaigatwo hamwe na ciana ciaku. Kanitha ĩkinyĩte hau? Bwana asifiwe sana. Na ndũrahithwo, nĩ ũrerwo rĩu werĩ. Ningĩ nĩ wamenya rĩu atĩ athuri matingĩgũtrust kanitha. Atumia a kanitha maraugire ndũngĩtrust rĩu nĩ athuri kanitha tondũ mũthuri waku nĩ agĩkua. Okorwo nĩ maruta ndũkĩhotaga kũruta, atumia marĩikaraga na haho makuona hau ũkĩaria na rĩu kaba ũkĩeherete. Nĩ atĩa Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 na ngwendaga kũmenya atĩ nĩ tũrathoma kahora kana tũtanateng'erie. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 rĩ, twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 na nĩ tũthomete 12 na 13. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ,
Uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri ni njui kuu utoire. Bwana asifiwe sana. Ni njui kuu utoire o kuu gwigiti gia Saitani kia unene. Bwana asifiwe sana. Na no utoire ugwateirie ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matuko-ini maria ma Antipa muira wakwa mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu o kuu Saitani aturaga. Bwana asifiwe sana. Ni hari ikundi reciragia uhoro wacio no cio ni githire ti maandiko. Ndireciragia na ngona premature death kindu 65% yumaga kigongona-ini tondu kigongona gitire na protection, tondu haria tureciria hena ugitiri hatire, tondu ugitiri uheanagwo ni hinya wa Ngai na security heanagwo ni hinya wa Ngai no ni haraga ugitiri. Ndirona ona thuri gukwithia atumia na atumia gukwithia thuri na gukwithia ciana ciana kana iritu ni kigongona kia Ngai kuirigurirwo. Kigongona gikairigurirwo tondu ciana ibatie guthika aciari no ti aciari mathike ciana. Aciari ni mabatie gukorwo magikinyia matuko mao no ti gukuaga tondu andu aingi marakua na age ya 56 ndika ni mumenyete uguo. Ni kigongona kuirigurirwo tondu utawala uria wikuo ni wa Saitani. Ndioi kana ni watauko na ndakwira atiriri ti maandiko hau ndathoma nenie na meciria makwa ni metikirie tondu mundu mugima. Ngathaitha Ngai na ngera Ngai etikire kuirigira wira uria wi wake. Aciari itu ni makinyie matuko aria me muoyo o meonagira maundu mega. Ni tukuregana na kioho kia premature death tondu rakorire kwaga kwihokeka ni kuratuma andu aingi muno mathire. Kwaga kwihokeka na kiugo kia Ngai, kwaga kwihokeka wira-ini wa Ngai, igikuo ni kirarekererio. Bwana asifiwe sana. Tondu nakio kigongona ni gitukanire na kigongona gitukanire haha na arithi matukanite haha na kuhinde twaririe uhoro ucio muno na bishop murata wakwa gwetwo Bishop Jenga wa Calvary Temple kuria mwena wa Kitengera. Ene Kitengera kana Kiserian? Nini higicithanagia Kitengera na Kiserian? Na tugicoka tukiwaria wega muno na mutumia wa Reverend Lecho, tukiona atungatiri ingi ni mahingicitwo ni ahoi mihianano makahumbwo kanua na ihaki. Muhoi mihianano agakinya tene gwakwa agoka akanengera ciringi 500 karemwo ni kumburania kiria gi thiini wake akahumba kanua na ihaki. Uguo ndihota kumwira Jehova ni mwaki, ndihota kumwira Ngai ni aninanaga, ndihota kumwira Ngai uyu ni muthingu tondu nani anyithitie roho wa kwamukira sadaka eno. Ona riria ndatua guthie kwa mai mathaini ru na ni njui wega ena sukari wa kunywa ngamwira muriega ona ndorete na guku Eldoretie nguragia kana wina gasukari unginengera ndwarire mathi. Nake akamenya uyu ni ndahotire kumuoha, ni ndamuhumbire kanua na ihaki bona ndangijira mehia makwa. Bwana asifiwe sana. Gikuo gikonekana thiini wa kigongona ni tondu wa ariithi kwirigwo, tukaninithia anake na tukaninithia airitu na tukaninithia ciana nyinyi ona maitu tukamaninithia mataninite matuko tondu wa thinjiri kuhumbwo kanua na ihaki. Mwathani arogocwo.
tukaga gwita mehia makabatithio ni undu wa mbeca. Ngai witu ni atuteithie njui kana ni twataũkwo. Ũguo gĩkuũ kĩrĩa kĩnene na kĩrĩa kĩroneka kanitha ndũrũgamĩte mwanya-inĩ. Tarĩu kuma rĩu gũthiĩ 2022 nginya harĩa gĩthurano gĩgũkinya, igongona nĩ itukanaga mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ateti othe mahonokaga, magoka magatũkora na tũkamahoera magĩthiĩ kũhoya kura, tondũ nĩ wahumbwo kanua na ihaki. Ngiri icio ũrandehera igana ũmũthĩ ndwandeheire last year. Ngiri icio 10 ũrandehera ndagĩka-inĩ ĩno cia kũgũra itĩ cia kanitha. Tarĩu kanitha wa 44 nĩ mũihũru itĩ. Ciana icio ciendigwo wambĩrĩria gũteithia ndagĩka-inĩ ĩno mwena mũtungatĩri, nĩgetha ũhumbe mũtungatĩri kanua na ihaki ũgĩetha kura. Rũgama ta mũteti, kanitha ũrũgame ta kanitha. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũgamĩrĩrwo nĩ arĩithi arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na mũtige kwenda kũmenyeka atĩ niĩ njũĩ ng'ania, niĩ nginyĩtie kũmenya andũ handũ hana. Nĩ andũ aitũ othe, ni our brothers, our sisters arĩa megũkorwo me ihenya-inĩ rĩu rĩa gũteng'erania na itĩ. No rũgama ta mũrĩithi, wĩ mũrĩithi rũgama ta mũrĩithi, wĩ mũtungatĩri rũgama ta mũtungatĩri, wĩ mũhunjia rũgama ta mũhunjia. Tondũ nĩ tũtũmĩte kanitha wa Ngai wagĩrwo kĩene, na nĩ tondũ wa kũhumbwo kanua na ihaki kĩgongona gĩkaga ũgitĩri wa mĩtino ya barabara, gĩkaga ũgitĩri tondũ ũndũ ũcio ti kĩgongona kĩa Ngai thĩ, na kĩgongona kĩao nĩ kũnyua kĩnyuaga thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo ikoneka cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ndamwĩrire tũgĩcokia ciana mathukuru tũhoere ciana mũno, na tũhoere mathukuru mũno nĩ ũndũ wa mĩaki, na ngĩtangatha ũndũ ũcio mũno. Harĩ mũtumia ũmwe ũranjĩrire nĩ akenire mũno tondũ ũndũ ũcio ndangĩrwo ndaũiguire, we nĩ aũiguire, na ngĩtangatha nginya ũkawagore na kũrĩa kũngĩ. Tũhoere ciana mũno na turutire ciana citũ magongona tondũ ciĩ moko-inĩ moru. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, tũtige gũtukania Ngai ũyũ. Nĩ tũtukanirie Ngai mũno, na nĩkĩo maithori matiĩniera maitho-inĩ maitũ, tondũ Ngai ti mũkenu nĩ ithuĩ, Ngai ti mũkenu nĩ niĩ, Ngai ti mũkenu nĩ we. Ahunjia nĩ marũgame ta ahunjia, athĩnjĩri Ngai nĩ marũgame ta athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkwendwo tũhoe Ngai mũno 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 mũno, tondũ rĩu andũ matiragĩconoka kwambararia ndaimono, na andũ othe na ihenya-inĩ rĩa gwetha mawĩra, kana nĩ ma gavana, kana nĩ ma senator, kana nĩ ma kĩ, kana nĩ ma kĩ, kana nĩ ma principal, na mawĩra maingĩ marethwo na thakame ya ciana innocent. No andũ acio marĩ o kanitha-inĩ tondũ marũgamĩrĩirwo nĩ kĩgongona nĩ kanitha ũyũ wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na rĩkorwo twahithũrĩrio hitho iria irĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo na ũrĩa kũbangĩtwo kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
to kwina maundu maingi muno mahithe tubatie kuhithuririo no maitho ma Ngai ri maitho ma Ngai na unyite wega maitho ma Ngai matironera Ngai maronera andu athi na sana makonera andu aria atongu urathio ringi nengerwo ni wa mundu wi igweta no mundu wi kuria mukuru kwa Njenga kana Korogoco ndinginengerwo ndumiriri yake to ndari kindu ekuhumba kanua nakio na ihaki ndari na ihaki onario kwina cionje ciiku na kwina arwaru meku mathibitari macio no tutingithii kuhoera acio tondagũthii mathibitari manene nigetha twitanie nao na tuhurwo selfie ni uhingo uria wikuo kigongona-ini kia Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ ũkirai nĩ ihinda rĩa kũhoya. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia ũndũ ũmwe kuomwe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai ekũguũria na marĩa aguũrĩtie. Mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩitĩke. Nĩ mũrakĩmenya ũrĩa maandĩko moigĩte. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa ũrorera makanitha ũrĩa wa gũtorania rĩ ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũtoranie ariũ na ithe witũ, nĩ mũkwĩrutanĩria nĩgetha tũtoranie tũtorie biũ ũthamaki ũyũ wa nduma. Ĩĩ nĩũĩ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, nĩũĩ nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ Ngai. Tiga gũthaka na Ngai, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria ariũ na ithe witũ. No nĩ wega tũtaũkwo gũkũ thĩ kũiyũrĩte nduma, na nĩ wega tũmenye ũguo twamenya atĩ nĩ tũkũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. Nĩ tũkũrĩire kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ hĩndĩ ĩngĩ. Na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ndamũprepare ũhoro wa mĩaki, nĩ kwĩna nimemwambia kila kitu. No andũ merwo ona ũhoro rĩngĩ wa mũndũ kũhanda mwana wake kĩgongona-inĩ, onaga Ayahunjia no mbeca maretia. Na ithuĩ tũtinakwĩrwo kĩhande na kĩndũ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matatũ itekũgweta, tondũ kũmona nenda-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mwega. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na niĩ ngũmũhe ũhoro, njoke ndĩinũkĩre kwa Wangarĩ wa Gĩthirĩ, thiĩ ndĩrĩre gakima ndĩkomere. Sawa sawa. No mũndũ wa kũigua kĩ atĩa aigue, mũndũ wa gũkararia kĩ atĩa akararie. No kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ kanitha ũyũ wa Perigamo. Kĩrĩa kĩranyarira ciana citũ nĩ kanitha wa Perigamo. To tũnyuithĩtio roho wa Perigamo, tũkona tarĩ wega twĩkaga. Amen. Mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Nĩ tũgakorwo na kesa, na nĩ twagwĩtĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, ũgoka nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na kesha kũringana na pastor in charge waku atwĩrĩte nĩ from thaa 3 nginya thinacara. Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ ihinda rĩa mahoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana,
na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egwĩka ũndũ. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, rekei twĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ta tũhe rwĩmbo rũu Jose, nyambe ngunde tũmaĩ. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Jesu mũrango
ali